Gatho cemanya thengio muno makiria ni muoroto na mwihoko wakwa ati wi thayu miaraho ya muthenya wa umuthi mihango-ini ria yothe uratwarithia na mbere. Umuthi ni Dithemba 27 matuko mathiete guthie maninagwo ni gukia niguo ngwiraga ni nguriri na twatigie oro nduko nini tuinekiriria mwaka uyu na tugire kwa heri. Ndoka ni tondu wa mohoro gitaũ nigetha ngũithĩranie ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Ni ndia gũtambũrũkĩria njĩtagwo Maina Kĩhũma mũcera wa mbere ya Mũtai Mary Maathani Ndo Mwangi nake Maina nĩ awa nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a. Ndikire nyiki twĩna Nyambura wa Mũca metha-inĩ ya wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre mohoro-inĩ maitũ. Gikundi kia mbeũ njĩthĩ gĩa Taifa Mpya nĩkĩmenereirie rĩtana rĩa minista mũnene Musalia Mudavadi rĩa kwerekithia gĩthurano kĩnene gĩa 2027 gĩgatabanio hamwe na kura ya mawoni. Makĩria na andĩki a mohoro wa UthIaya moigĩte nĩ mahĩtia Mudavadi kũrurumũra ndereti ĩngĩrehe wagagu bũrũri-inĩ, makiuga ona gĩturwa gĩake kĩa minista mũnene no mũgarũ na gatiba. Reke tũthikĩrĩrie cia gĩikaro gĩkĩ. And uphold the rule of law in 2024 and throughout this year, we unequivocally present proposal by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi constitutional amendments through a referendum held alongside the 2027 general election. Put on record the principal position of Kenya's youth. Defend the constitution and not political opinions. The constitution promulgated in 2010 stands as a foundation for democratic governance, human rights, and the rule of law. We refuse an attempt to treat it as a negotiable instrument for elite accommodation. We oppose fear-mongering as legal agency. Claims of a looming constitutional storm or that the 2027 general election will be nullified unless amendments are made are a political narrative, not a genuine national emergency. Democratic problems cannot be solved through rushed referenda driven by unelected office holders. We reject the misuse of public fears to advance elite interests. It is deeply troubling with the holder of an unconditional executive office warns of national crisis to justify elevating constitutional change above a broad public participation. The proposal risks opening the door to power reconfiguration and new political offices that serve narrow interests rather than the common good. We stand for inclusive and genuine civic engagement. Constitutional change should be pursued through transparent, consultative, and inclusive process, not as a tactical add-on to elections. Kenyans deserve thorough debate and clear articulation of issues, not last-minute referenda framed as inevitable. We honor the sacrifice of youth who protected the Constitution. Young people rallied, protested, and advocated for constitutionalism and the rule of law. Because we believe in people-driven sovereignty, not elite maneuvers. We will not stand by as our rights and fundamental law become bargaining chips. What is urgent now is not amending the Constitution, but obeying it. Kenya is not facing a constitutional storm. We are facing a failure of leadership to fully implement and respect the law we already have. The Constitution is clear. What has been lacking is political discipline and fidelity to its principles. It is contradictory for leaders who hold an elected and unconditional executive office to warn the country of constitutional danger while presiding over repeated violation of the same constitution. Fear cannot be used to justify political convenience. What is urgent is compliance with court decisions, respect for independent institutions, and
nä tituko tũgĩithĩrania makĩria thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa magũkĩrũmĩrĩra nĩ atĩ atongoria a Mount Kenya arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria kũgayũkanio gwa gĩcigo gĩkĩ nĩ mokĩrĩirwo na njĩra nene hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma o mwaka ma Mount Kenya. Mũtabania wa mahoya maya Kamitha oigĩte gĩcigo gĩa kĩrĩma gĩtingĩatũranio na arĩa marĩ na itanya ta rĩrĩ nĩ mbara marenda gũkorwo magĩkĩrehe. Oigĩte gĩcigo gĩa kĩrĩma nĩ gĩcigo gĩgũtũra kĩrĩ na thayũ, gũkũ akiuga mahoya ma mwaka ũyũ marongoreirio ũhoro wĩgiĩ thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Mwena wa Samson Kona kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo makiri maĩtĩkia ũndũire wa Mũgĩkũyũ mekũnganĩte thabarĩ-inĩ ya mahoya ma Mount Kenya marĩa matabanagio oro mwaka makĩrongoreria thayũ wa bũrũri na wa kĩrĩma. Ũguo nĩkĩo tũkĩte haha ona no thaia Ngai haha. Kũringana na mũtabania wa mahoya maya Samuel Kamitha, mwaka ũyũ matũmĩtwo nĩ mbũtũ cia ũgitĩri kũhoera thayũ wa bũrũri thutha wa kamweneni ka mbara bũrũri-inĩ wa Kenya. Kamitha augĩte gũkoretwo na mwĩyendo wa ateti matekũrũmbũiya Kenya na mabataro mao. Ndũmĩrĩri rĩera-inĩ na ũhoro nĩ muoneku atĩ no kũgĩe gĩthĩgĩthĩ bũrũri ũyũ witũ, na nĩ matwarora mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, twarora bũrũri wa Sudan, twarora Uganda, twarora Somalia, twarora gũkũ tũkuhĩrĩirie gũgwĩtwo Tanzania. Nĩ tũrona thayũ nĩ ũrathiĩ ũguo wendete kwaga mwena ũyũ witũ wa Afrika, na tũthiĩ tũrĩ a Kenya tũtikĩrĩ special atĩ gũtingĩrwo. Na rĩu ũguo tũkĩũrĩtio nĩ arĩa matũgitagĩra tũhoe mwene Nyaga nĩgetha Mũgĩkũyũ anyitane na arĩa angĩ na bũrũri witũ ũnyitane, gũtikae kũgĩa mbara na gũtikae kũhagũka. Tũtikoretwo na mahoya ta maya tondũ twambire kũrio nĩ armed forces kana mbũtũ cia ita tũke mahoya-inĩ maya tũrĩ namo ma mwaka ũyũ tũtikariganĩrwo nĩ security ya bũrũri ũyũ, tondũ nao nĩ marona ti kwega na mũndũ arĩ kũrĩkia kuona maũndũ ti mega oragĩra kũrĩa kũrĩ usalama. Usalama wa bũrũri ũyũ ti ateti, usalama wa bũrũri ũyũ nĩ Ngai. Ũguo magĩtũhoya mũthiĩ Kĩrĩnyaga wa ũrĩa mũthiaga na mũkahoya mũririkane bũrũri ũyũ, tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ na silaha, nĩ ithuĩ tũĩ ti kwega. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia tũrĩ ithuothe, tũrĩ thigari, tũrĩ raia, nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ndereti ĩgiĩ kũgayũkanio gwa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ĩkũmithĩtio na njĩra nene. Kamitha akiuga gũtirĩ mũndũ kũgayũkania kĩrĩma. Tũravoera kĩrĩma kĩthiĩ na mbere gwĩkara wĩ kĩrĩma kĩmwe, tũtirenda maũndũ ma kũgania atĩ maũndũ ma kũgania kĩrĩma West kana East. Ũmũthĩ tũravoera kĩrĩma gĩkĩ tũthiĩ na mbere gwĩkara vamwe. Kĩrĩa Ngai arenda, enda maũndũ mana arenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩndũ kĩa mbere nĩ arenda andũ mahere, nĩ twĩhĩtie mehia maingĩ, tũkoragana, tũgeka maũndũ maingĩ ma gũtunyana nakĩ. Tume hau ningĩ tũige ũthingu na ũtheru, andũ metĩkĩre kũiga ihingo ciao irĩ theru na kũiga mĩĩrĩ yao ĩrĩ ya gũthungata Ngai. Ona angĩkorwo kwĩna maũndũ marabanga gũkorwo kwĩna mbara kana haro bũrũri-inĩ witũ, Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga ndangereka tuone thĩna, tondũ nĩ kũrũgamia mbara icio ciothe. Kai tũnyitanĩre na inyuĩ bũrũri-inĩ mahoya-inĩ matũkaga Kĩrĩnyaga mweri 27 nĩgetha tũgĩe na hinya na andũ aitũ tũtigetĩkĩre kũgayanio. Kũrĩ andũ mĩrengo ĩroka kũgania bũrũri witũ, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na nĩ tũramũria kwa ũnyenyekevu mũtikae gwĩtĩkĩra kũgayanio. Anyiti itemi mahoya-inĩ maya nĩ mathing'ĩri ũrũmwe wa kĩrĩma hamwe na wendo, magĩkinyĩria matigwĩtĩkĩra mũndũ o wothe kwenyenyia mũthingi na ũrũmwe wa kĩrĩma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thegeni wa Kĩarie. Na kumana na wongerereku wa ciana nini kuohanda, rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũrĩtio gũtuithanagia macira ma ũhami wa ciana na ihenya nĩguo kũihotithia kana kũhotithia ciana ici gũkorwo ikiona kĩhoto gĩacio na ihenya. Kũringana na Dr. Susan Gitau, mũtaarani na ũmwe wa arũgamĩrĩri wa African Nazarene University, ciana cia airĩtu kuma icagi-inĩ ta gĩcagi gĩa Kĩandutu ciĩkoraga mĩtego-inĩ ya kĩwendo kumana na thĩna, ũndũ ũrĩa ũtũmaga magĩe na ihinda iritũ rĩrĩa mararera ciana icio. Wongerereku wa ciana nini kũhũthĩrwo ũru kĩmwĩrĩ
Nĩ ũcangĩirwo hanene nĩ magoti gwĩkururia gũtambũrũkĩria arĩa mekora hatĩka-inĩ ta ici kĩhoto kĩao. Kũringana na Dr. Susan Gitau, ciana cia tũirĩtu thĩ wa mĩaka 18 nĩ ikoretwo ikĩoha nda na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndeto ĩrĩa aigĩte ĩcangĩirwo nĩ mathĩna kũrĩa cikaraga na thutha ũcio igekora thĩna-inĩ mũnene ikĩrera ciana icio. Mimi ninaomba sana kesi dhulma dhidi ya wasichana wachanga iharakishwe, si kukalisha huko mafaili zinakaa, kwa sababu hiyo ndio njia mwafaka sana ya ensure that hizi kesi za dhulma dhidi ya wasichana wachanga zimeisha. Kwa hivyo pale ambao our magistrates our judges, the judiciary you know it. Oigĩte arũme aingĩ arĩa makoretwo makĩnyarira ciana ici nĩ andũ mena mĩciĩ yao, kũrĩa rĩu orĩtie borithi na macivo hamwe na nyumba 10 kũrithania wĩra hamwe kũhĩtana na arũme acio na gũtigĩrĩra nĩ makinyũkĩria makinya marũrũ ma kĩwatho. Mwenye amemdhulumu msichana, amemweka mimba ya mapema, anapelekwa kotini ama anawekwa remand. Saa zingine hawa watu hawajui kufuatilia makesi, maanake haki haitendeki papo hapo. Kwa hivyo unapata wamechoka, mtoto amezaa na pale kotini labda wakiitwa, kama mwenye alipelekwa pale alisema hapana, akiitwa na mwenye anatakiwa atoe ushuhuda hayuko, kesi saa zingine inatupiliwa mbali. Tunarudishia shukrani kwa hawa wenye wametuletea huu mradi wa siku ya leo. Amekuwa amekituletea mambo mengi, tumejifunza kupitia kwake. Leo ilikuwa siku ya kufunga. Tumepitia talents wenye wana dance, kukatwalk, pia wamekatwalk. Tumejua watoto wetu venye ile talent yenye wako nayo tumejua. Kama mimi sikuwa najua wangu wanaweza imba, nimeona akikatwalk pia. Ni kila mtu ajiulize, ni jambo gani natakiwa kuwa ninafanya na sijafanya mimi. Na hao criminals, kwa sababu wanajulikana, kwa nini haki isitendewe huyo msichana, kwa nini wao pia wasifikishwe mahakamani mapema na kesi ifungwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu saa zingine tunasema ati tunatafuta evidence na ushuhuda tayari huko. Araragia hĩndĩ ya pata ya kũhinga tabarĩra ya mĩeri 2 iria irakuruhanagia ciana cia gatagatĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩaka 17 iria iratwarithagio na mbere rungu rwa Susan Gitau Counseling Foundation. Tũgĩthiĩ na mbere, famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Mathioya Kĩrĩa-inĩ, Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũngũĩire kĩrathimo gĩa ciana 3 mambura-inĩ maya ma thigũkũ iria ciaciarirwo ũtukũ wa gũciarithia gakenge. Ĩrĩ kĩrathimo gĩkĩ gĩũkĩte na nditi thutha wa aciari a ciana ici kuga matingĩhota gũcirera kuona matirĩ na ũhoti na kũhoya ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi aratũithiranĩria. Gĩkũyũ augire yaciara mahatha yongithagia cierĩ, na ũũ nĩguo gũtariĩ mũciĩ ũmwe mwena wa Kĩrĩa-inĩ Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mũtumia ũmwe kũrathimwo na ciana 3 hamwe ũtukũ wa Christmas. Thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kibaki KNH Othaya nĩkuo tũcemanĩtie na bamĩrĩ ya Elias Munene na Beatrice Wanjiru arĩa marathimĩtwo na ciana 3. They went in the NBU. They were initially on full-time oxygen therapy, but they are currently out of oxygen therapy. They have started the weight gain. Initially for newborns, the first week they have to lose the weight. Then the second week onwards, they start gaining the weight. Currently, they have gone through that phase. They have lost the weight and they are now gaining weight. All of them are above 1.5 kgs. The one with the least kgs currently has 1.63 kgs, and they're all alive and well, not on oxygen. They are thriving well. They're currently breastfeeding and the mom has enough breast milk. Kũringana na area ya kĩrathimo gĩkĩ nĩ mũgarũ na ũrĩa marerĩgĩrĩire, kuona mbica ĩrĩa nyina wa ciana ici ahũrĩtwo arĩ mũritũ yonanĩtie makarathimwo na ciana 2. No rĩrĩa mũtumia ũyũ aingĩririo thieta gũthĩnjwo, ararutirwo ciana 3 iria nĩ tũhĩĩ 2 na kairĩtu kamwe. Skana ya kwanza kasemekana tuko na watoto 2, tukaenda ingine ya pili
Nasemekana bado ni twins. Ya tatu pia ikasemekana ni twins. Sasa ya ine sasa ndio kulisemekana watoto ni watatu. Sasa mimi kama baba watoto niko na furaha njema kabisa. Kitu wa kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa watoto ambao amenipea. Sababu kama ni uwezo wa Mungu pia mwanadamu hawezi. Na thutha wa kuheo ndumiriri ni arigitani, gikeno kia aciari aya kiratukana na kimako kuria mamukirite ciana ici no makahiuha kuhoya uteithio kuona ti family iri na uhoti na kuo guciara ri kwerirwo kunaga irigo ngingo. Watoto ni baraka, so naomba Mungu aendelee kutulinda na atupe afya njema na tutoke tukiwa safe na wakue. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi. Nĩ riboti njega mũno makĩria. Ndirĩ kũigua Jackson agĩtheka nĩ director witũ gũkũ na akenete mũno. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega mwena wa Karũga wa dini ya Igwa Mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ĩraheire umithio ũrĩa ũrehetwo ũtũũro-inĩ wa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mũtũũro-inĩ wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Moigĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 7 ũtungata wao matũũra-inĩ matiganĩte nĩ ũhotete gũcenjia meciria na gũthara mbeũ njĩthĩ ũgwati-inĩ ũyũ na makahota gũthiĩ na mbere na mũtũũrĩre wao. Muthenya umwe thiini wa kiumia tauni-inĩ ya Karũga nĩkuo gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩgomithania mbeũ njĩthĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 7, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na ũgarũrũku gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ harĩa makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia na ũnyui mũũru wa njohi. John Ngera, mũtongoria wa tabarĩra ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Soap with a Message, eraheire umithio na gũtema njĩra njagĩrĩru kũrĩ ayuthi arĩa marikĩtie ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Tũkoretwo tũgĩcemania mwaka o mwaka, nĩ tuonete increase ya andũ makĩingĩha, na tũgakena tondũ arĩa marĩ kuo ti wa marĩ kuo, tondũ arĩa mahonete nĩ mahotete gũthiĩ mawĩra failures. Na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna gĩkundi gĩkĩ 7 years. Na it is our plea nĩ ihoya ritũ korwo nĩ tuone like-minded people and even donors to help us to reach even andũ aingĩ no tũkene mũno. Gĩkundi gĩkĩ kĩrehaga hamwe mbeũ njĩthĩ na kũmarugĩra na thutha ũcio makaheo motaro makĩgĩa na ihinda rĩa gũcenjania meciria mao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao macenjie mĩtugo na mĩgendere yao. Ũhoro ũrĩa ũrĩ ho wa mbere mũno tũrĩ counselors nĩ tũtaranaga na koguo rĩrĩa moka twacĩa kiugo kĩa Ngai nĩ tũcokaga gũikara thĩ kũrania atĩrĩrĩ, we thĩna ũrĩa ũgũkorete rĩ, hau ũkinyĩte thĩna-inĩ ũyũ rĩ, wambĩrĩirie ha, ũkinyĩte ha, nĩgetha tũhote kũmũtara na kũmũruta hau arĩ na gũcenjia mwĩcirĩrie wake nĩgetha ahote gũcenjia mũtũrĩre, tondũ ndũngĩcenjia mũtũrĩre ũtacenjetie mwĩcirĩrie no ũgĩtũre harĩa warĩ na mwĩcirĩrie ũrĩa warĩ naguo. Ũguo nĩ twaragia nao kũmatara na kũmonia njĩra cia gũtũra na kũmonia maũndũ marĩa mũndũ angĩka na gũkĩmonio na atĩ mũndũ to nginya ũrute wĩra o ũrĩa ũrĩ hau harĩ we, kũrĩ na wide field ya maũndũ marĩa ũngĩgĩka. Ndarĩ mũrebi, ndanyua biũ kũnyua, rĩu kumania na tũmĩtũra na ndagĩtarĩ maũndũ marĩa atwĩra na njohi ngĩona atĩ ti njega, hatirĩ ũteithio wĩnaguo, no gũthũkia. Nyonete njenjetie mũno, ona arata amwe bado nĩ macenjetie. O haha aingĩ makona mawĩra, amwe matwarĩtwo, hena ũmwe wĩ wa Mbũgũĩpo atwarirwo no ndagĩtarĩ, hena ũngĩ bado arĩ student ambĩte kuma cukuru na nĩ athire wĩra na akĩona bado mbia cia gũcokia cukuru. Amwe a arĩa magereire mũbango-inĩ ũyũ maugĩte mũtũrĩre wao nĩ ũcenjetie na rĩu marĩ na mwĩhoko nĩ makwĩrũgamia na kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Nĩ haumĩte andũ aingĩ magacoka mawĩra tonge wekire BCom, I mean B.Ed kũrĩa Laikipia campus,
through agera through Kimondo agithie kwa kiruta wira agicoka agithie kule Naivasha. Now he is working there Lisa schools. We are proud for that. Ni hari angime kuria Ambogo ipo kugerera gikundi gike makahona na magathie ku makaruta wira. Twaigua no mathite maendeleo kuri uhurire kibikibi kuri uteithĩtie nginya aciari yake no tujifunie gukorwo na andu tacio aria angi twinao no matherete despite how corona mundu atonete wira ri no hari na change uria mundu okite hindi we gitigwa hana. Gikundi giki makihoya andu a wendi mwega kunyitanira nao niguo mahote gutamburukia motungata makio kuri icigo ingi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Karũga Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Gatho Francis Mwangi wa Wawĩra. Nayo kana rĩrĩ ya Kenya mathite na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ na njĩra itiganĩte. Family mwe kuma mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kũngũĩra thigũkũ ĩno na njĩra ya mwanya makĩhũthĩra mweke ũyũ gũtambia kĩrĩra na motaro njiarwa-inĩ ciao. Family ĩno itacukithie kinya rĩrĩ thutha wa gũkorwo family nyingĩ nĩ ciatiganĩirie kĩrĩra njiarwa cia rĩu ikĩaga kũmenya kĩrĩra na mũtugo wa mĩrĩga yao. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio kũrĩ athuri na atumia gũkorwo magĩtara ciana ciao nao mbeũ njĩthĩ makĩũrio kũhĩmbĩria kĩrĩra na ũndũire wa Mũgĩkũyũ ta ũrĩa Edwin Bogwa araithĩrania. Kumana na gucenjia kwa mahinda mitugo ya Mũgĩkũyũ nĩ thiĩte na mbere na gũtiganĩrio, family nyingĩ gĩteanĩria mũtugo na ũndũire wa gũtabanagia mĩcemanio ya family. Nĩ ũrĩ ũgĩaga na hinya Ĩndĩ mwena wa Gacuĩro Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, family imwe nĩ itabanagia igongona rĩa kũrehe hamwe njiarwa inya cia family ĩno. Tũkire naguo idea ĩno ya kũmatha kĩrĩra kũrĩ aciari aitũ tũkire nayo nĩ tondũ andũ nĩ maumagarire mũno andũ kinyĩte tekinoronjĩ nĩ ũkĩte igũrũ mũno na andũ nĩ maumagarire magĩthiĩ diaspora magĩthiĩ Nairobi makĩaga kuona time kana kahinda ga kũheo kĩrĩra kĩao na mĩkĩre ya maũndũ marĩa aciari aitũ mekaga. Na rĩu tũkĩona nĩ wega mũno tũgĩe na ũndũ ũyũ tũnyitane ithuĩ twĩ generation twĩte aciari aitũ nĩgetha matwĩre tĩrĩrĩ magũranaga atĩa, matwĩre nyama iria cirĩagwo gũkũ rĩ tũnaikĩrĩo rĩ cirĩagwo nĩkĩ. Family ĩno yugĩte icokanĩrĩrie njiarwa icio harĩ njĩra ĩmwe ya gũcokanĩrĩria ciana mũkumana na gũcenjia kwa mahinda mũtugo wa family gũcokanĩrĩra ũthiĩte na mbere na gũtiganĩrio ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra mĩikarĩre mageca. Na rĩu tũkinyĩte kahinda ga kwendia airĩtu aitũ na anake tũkũgũrana na no twende kũmenya atĩrĩrĩ gwathiaga atĩa nĩ tondũ maũndũ macio rĩ matwĩte mamahĩmbĩirie marĩ o na ithuĩ tũtikona nabathi ĩyo tũtikaigũtuĩka kũhobanĩrio nĩ maũndũ. Tũgũkwĩragwo atĩ andũ mathiaga magathiĩ makaingĩra mĩhĩrĩga ĩngĩ tondũ ona ndũĩ mũhĩrĩga wake nĩ ũrĩkũ. Ona ũngĩmũria we ũrĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ atĩ no athire kũria akĩoya kĩbandĩ ũngĩmũria mũhĩrĩga wanyu nĩ ũrĩkũ ndangĩmenya. Rĩu koguo rĩu nĩ ũndũ wa gũtukana gũkũ tũratukana rĩ wamenya rĩu andũ nĩ makũmenyana ũhoro wa mĩhĩrĩga. Maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ gũcokia mũtugo wa kũnyitanagĩra nĩguo kũrigĩrĩria andũ a family ĩmwe kũhikania matakũmenya. History ya aciari aitũ na aciari aitũ na kĩrĩra kĩu nĩ gĩthiaga gĩgĩthira. Koguo nĩ wega ũguo mareka no ũkore nĩ wahikia kazini yaku tondũ nĩguo mũndũ ũcio ena mĩgũnda mĩnene. Koguo no ũthiĩ kũhikania kana no mũcemanie na mũndũ na mũtiũĩ inyuĩ mũrĩ nyũmba ĩmwe. Ciana citũ imenyane tondũ andũ nĩ matũngana Nairobi matũngane Mombasa matũngane Gĩthumo mahikanie magĩcoka gũkũ rĩ ũroria we ũroria mũirĩtu erĩ we ũrĩ wao ndĩ wang'ania gwitũ ũkaigua atĩrĩ ithuĩ ti kazini ũyũ. Andũ mangĩaga kũmenyana rĩ nĩ makagũrana mũndũ ahikagie nginya mwarĩ wa nyina kana mwarĩ wa ithe tondũ matiũĩ. No rĩu ta ciana ta icio ũguo icokanĩrĩirio rĩ nĩ ikũmenyana na matingĩgũrana. Maugĩte nĩ mweke mwega wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ mĩtugo na ũndũire wa mĩhĩrĩga yao na wakũrũ makĩũrio gũkorwo magĩtũgĩria ũheani wa kĩrĩra. Tumekuwa westernized ukona turaje gũbuata athũngũ na tutiwe maũndũ ma athũngũ wega tutiwe mekaga maũndũ mangĩ nĩkĩ. Koguo ndĩrona nĩ wega tũgecokanĩria ũguo tũrecokanĩria na tũgabundithio kĩrĩra ũrĩa tũbataire ithuĩ ta Agĩkũyũ na andũ a nyũmba ĩmwe ũrĩa tũbataire gwĩka maũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Edwin Mbogwa.
Oya rugano rwa Edin Bogwa niruo rugututirihira mohoro mai tugitaumira hoya umuthi gatho cia mwanya ni tondu wawe uthiite na mbere na kunyitanira na ithui na gakwendithĩria ũhotani ona thĩinĩ wa matukũ maya matigarĩte ma mwaka nyene etikire na twĩtĩkĩrie tu ithuothe na nigetha tukĩrũgia mwaka ũyũ na njĩra ya ũhotani wake koguo hau niho gũgĩtirihĩra thitagwo mena kĩmo mũcera wa mbere ya mũtaimĩrĩ matharindo mwanginake mainanĩwa Moroko ya kaunti ya Itaanga Murang'a tumana na Abraham Shemethene wa thiri na njĩra ciĩko mĩarahũmia Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndamwendithĩria thigũkũ njega, ndamwendithĩria thigũkũ njega, ndamwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Wĩ mwega mwĩrori wa Kameme TV, njĩtagwo Pius Pianist na nĩngwenda gũkwendithĩria thigũkũ njega ihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai na mwaka mwerũ